Nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. Haha tũrung'aga ciĩgiĩ mbeca na ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩongerera ciringi yaku mũhuko. Na nĩkĩo ngwĩraga kĩu nĩkĩo kĩroto gitũ gũtigĩrĩra nĩ wekĩra ciringi yaku mũhuko. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩanĩria niĩ kũhĩtũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩarĩrĩria marĩa twĩna mũthenya ũmũthĩ. Mũgeni wakwa e haha nĩ ngwenda ũtũgeithie twĩre rĩtwa rĩaku na ningĩ nĩ wega ũtwĩre wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Nĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV. Njĩtagwo James Mwangi na nĩ mũruti wa wĩra wa Savannah Traders Sacco. Eh, kwĩna mũndũ watũngana na inyuĩ rita rĩa mbere na igua Savannah Traders Sacco. Hihi ũngĩmera mwĩkaga atĩa? Savannah Traders Sacco nĩ sacco yambĩrĩirie kuma 2009 na tũheanaga ngombo, that is credit, na saving products, ũguo nĩ kuga kũigithia na gũkomba. Hihi mwetire Savannah Traders Sacco nĩkĩ? Twamĩtire Savannah Traders Sacco tondũ kuma 2009 twarorire tũkĩona athuri maigana ũna makĩũmba magĩthondeka gĩkundi gĩtagwo Savannah na magĩkĩregister mbere ya 2009. Kumania na hau magĩkĩona nĩ wega ma include andũ a Nanyuki na rĩu magĩgĩta Savannah Traders Sacco. O ta mwonjoria hingo ciothe rĩngĩ mũndũ ekwenda kwambĩrĩria biacara ambagĩrĩria biacara nĩ tondũ wa kuona mweke wa kĩwonjoria. Hihi nĩ mweke ũrĩkũ wa kĩwonjoria muonire nĩgetha mũkorwo mũgĩũka na Sacco? Twarorire tũkĩona ũrĩa andũ marateseka thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Nanyuki na ngombo cia igũrũ ciria ciakorwo kinya bengi-inĩ na tũkĩona nĩ wega tũheane ngombo na njĩra ĩrĩa andũ mangĩahotire gũkinya na njĩra ya raithi. Thutha wa gũthondeka Sacco rĩ, nĩ products irĩkũ mũkoragwo mũharĩrĩirie customers anyu na kwa mũhiano kana account iria mũkoragwo mwĩ nacio? Ya mbere nĩ ordinary saving account, so no kũ register na ithuĩ, thikũ ici tũtiĩtiaga bica, kumania na hau aingĩre atuĩke member witũ. Account ĩno nĩyo ya membership, so ĩyo nĩ ĩgũtuaga member wa Savannah Traders Sacco. Ũbataraga o gĩbandĩ, kumania na hau ũkaigithia mĩeri kuma 6, arabu kuma hau tũkambia kũhe product citũ cia kũigithia. Account ĩyo ĩngĩ nayo? Account ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Msafiri account. Nĩ tũĩ atĩ shughuli citũ nĩ kuga atĩ andũ marutaga wĩra arabu ũgacoka ũkona rĩrĩa December ĩkinyire kana hĩndĩ ya mambura nĩrĩo andũ marateng'era gũcaria mbeca. Tũgĩũka na account ĩrĩa mũndũ arĩigaga, akaiga mĩeri 6 agacoka agoka akaruta tũbeca twake agathiĩ rĩngĩ gĩcũa-inĩ arĩa magĩthiaga gũcabiri na mũndũ ũngĩ wendete gũthiĩ out kana gũtwara family. So ĩyo account ĩkoragwo ĩrĩ ya wĩra ũcio. Nĩ tũthiĩ account ĩngĩ. Account ĩngĩ ĩtagwo junior account, ĩyo nĩyo ya ciana, ũkũhingũra account ĩyo na ngiri, nĩ individual account, to nginya ũkorwo wĩ member wa Savannah Traders Sacco, no ũngĩigua nĩ ũkwenda kwambĩrĩria kũigĩra mwana waku kuma o tene rĩ, no ũhingũre Savannah na no ũhingũre account ĩno ya junior account, na mwana ũcio ĩranagwo nĩ mũciari kinyagia mwana agakinya mĩaka 18, kumania na hau rĩ, agĩkore nĩ amachuĩte no tũkĩmũnengere account ĩyo kana tũmĩkĩre ũrĩa tũkwenda tũrĩ ta mũciari. Kwĩna Sacco cikoragwo cikĩ operate ta BOSA na iria ingĩ FOSA. Difference yayo kana ũtiganu wacio ona inyuĩ rĩ mũkoragwo mũkĩruta wĩra na njĩra ĩhana atĩa? Savannah Traders Sacco ngĩcokia kĩũria kĩu nĩ kuga ithuĩ tũkoragwo mwena wa BOSA section, haha nĩ ha ũige ũkombe. Account ĩno nĩ ya gũtũma member witũ athiĩ na mbere na gũkũra o kahora. So BOSA nĩ njega tondũ ũigaga ũtekũruta, so nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkũhe discipline ya gũ save. Requirements kwĩ mũndũ ũrakorwo agĩkwĩrorera akorwo akĩ join thĩinĩ wa Sacco yanyu arabatara kũhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ nĩgetha atuĩke member? Ũndũ wa mbere nĩ kuona na department ya marketing, so kũu nĩ kũrĩa tũthiaga biacara-inĩ kana tũgagũkora harĩa ũrĩ, tũgakwerethera ũhoro wa Sacco itũ kana ũgoka obici, ũgabatara o gĩbandĩ tu na ũkaihũria form itũ ũgatuĩka member. Nĩ kwĩna shares mũndũ agũraga ta kambuni iria ingĩ? Share ya Sacco ĩkoragwo ĩrĩ 5,000, ĩyo nĩyo basic kana basic share, twamĩkĩrire ĩrĩ standard, so tũtigũraga share nyingĩ, member witũ arabatara kũgũra share ya 5,000. Bũrũri witũ ũkoragwo wĩna onjoria aingĩ na nĩo tũkoragwo makĩona marĩ aingĩ andũ a boda boda, andũ a mboga. Hihi nĩ account irĩkũ mũkoragwo mũthathagĩire andũ aya a biacara? At least moka thĩinĩ wa Sacco yanyu nĩ mekũingĩra thĩinĩ wa account ĩyo na mahote gũkorwo makĩmĩonjorithia ona mbere ya moete marũni. Twahingũrire account ĩmwe na tũkĩmĩta ordinary saving. Ata bata mũndũ no akorwo no ena ũhoti wa kũiga at least o 500 o mweri. So mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna gĩkĩro kĩu no ahote kũiga kĩndũ kĩnini na twĩraga mũndũ gũtirĩ mbeca nini, no ũige kinyaga 50. So ũngĩambĩrĩria oro ũguo rĩ, tũtikoragwo na target group. Ũngĩkorwo wĩ hau na no ũhote gũ save at least o 500 wĩ welcome mũno Savannah. Marũni tũrabatara mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria biacara citũ. Hihi ta tũhutirie mamwe ma marũni marĩa mũkoragwo mwĩ namo na marũni manyu makoragwo mahana atĩa tũkĩambĩrĩria? Ũndũ wa mbere ũhingũrĩte account ĩno ĩgwĩtwo ordinary saving account, nĩho tũgũkũhe loan product, na ya mbere ĩtagwo normal loan, na tũmĩnyitithanagia na development. Gũkũ member witũ akoragwo na kanya kega, no tũmũhe mbeca athiĩ eke ũrĩa akwenda, na kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũkaga na itanya, niĩ ndĩrenda ngari, ndĩrenda mũgũnda, ndĩrenda kĩndũ ta kibikibi, indo ta icio ũguo. Account ĩno nĩ ĩmwe, so mũndũ nĩwe a-decidaga. Rĩu ũrĩa wa mbeca rĩ, tũkamũhũrĩra maita matatũ mbeca ciake, nake tũkamũhe ihinda rĩa mĩaka 3 ya kũrĩha, na interest itũ nĩ nini 1% na ĩthiaga ĩkĩ reduce aga. Arabu tũkahe mũndũ mĩaka 3, twĩraga mũndũ oe ihinda inene, tondũ Sacco ĩno ya Savannah Nĩ tweheragia interest in case ũngĩũka ũrĩhe tene na wete kahinda kanene nĩgetha ũkorwo na kanya kega ga kũrĩha, nĩ tũtinagia credit on interest. Kumania na hau rĩ, ĩno ĩngĩ ĩtagwo development rĩ, nĩ mũndũ okaga akauga, "Niĩ ndĩrenda ngari ĩno, Savannah ĩngũrĩre," na kana, "Ndĩrenda mũgũnda ũyũ, Savannah ĩngũrĩre." Hau nĩho tũtetagia mũndũ security. Kĩndũ kĩu twagũra gĩkoragwo gĩ security, tũkamũhe na nĩkoragwo ihanaine, interest no ĩmwe na ihinda rĩa kũrĩha no rĩmwe. Nĩ marũni marĩkũ mangĩ mũkoragwo mwĩ namo? Rũni ĩngĩ ĩtagwo school fees, tondũ andũ arĩa marathomithia, hau nĩ harĩa ũngĩũka woe ngombo, na ngombo ĩno ĩkorwo ĩkĩrĩhwo cukuru direct. Tuoyaga structure ya cukuru, arabu kumania na hau tũkarĩhĩra, tondũ kũrĩ andũ moyaga rũni arabu magatwara handũ harĩa hatagĩrĩire. Nĩge tondũ wa kweheria ũguo, twĩraga mũndũ oke na school fees structure, tũgathiĩ tũkarĩha cukuru, akarĩha na interest ya 1% na mwaka ũmwe. Rũni ĩngĩ ĩtagwo project loan. Ĩyo angĩkorwo nĩ akoretwo agĩtwarana na ithuĩ wega, nĩ oete ngombo akĩrĩhaga wega, tũmũheaga kuma maita matano kĩrĩa akoretwo aigĩte, arabu tũkamũhe kuma kinya mĩaka 5 ya kũrĩha, na interest ĩkorwo ĩrĩ nyihie, nĩ 11% harĩ mwaka. So ĩyo nĩwona nĩ nini ũguo. Arabu tũtiakagĩra mũndũ, so tũheaga andũ mbeca, mũndũ agathiĩ ageka project yake. So ĩyo nĩ kuma mirioni 1 gũthiĩ na igũrũ, tũmĩtaga project. Ũngĩgathĩrĩria atĩa ũhoro wĩgiĩ marũni manyu, kana nĩkĩ kĩu mũheanaga kĩa mwanya mwĩ ta sacco kĩgiĩ marũni kĩngĩgucĩria mũndũ atige gũthiĩ thĩinĩ wa sacco iria ingĩ, oke thĩinĩ wa gũkũ kwanyu? Nĩ tweheririe ũhoro ũyũ wa gũtinda ũkĩhinga biacara ũgathiĩ bengi atĩ nĩgetha ũgasave, na most of the time ũkuona ona andũ matisavaga. So nĩ twarehire njĩra ya gũthiaga harĩa mũndũ arĩ, nduka-inĩ yake, mũciĩ gwake ũguo, tũgagũkora harĩa ũrĩ na tũgakuoera kĩndũ kĩrĩa kĩnini ũngĩsave. Tuona rĩngĩ mũndũ agĩkorwo akĩoya rũni, rĩngĩ nĩ ũkorwo na kanya ga gũkorwo agĩthomithio ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩruta wĩra. Hihi mwĩ ta sacco nĩ mũhotete gũkorwo mũgĩũka na kanya ga gũkorwo atĩ nĩ mũgũthomithia andũ arĩa mũrakorwo mũkĩnengera rũni, nĩgetha mũndũ oya rũni at least nĩ egũkorwo agĩteithĩka na rũni rũu na nĩ egũkorwo akĩrutithia wĩra na njĩra ĩrĩa yerekereire? Hau kwanza nĩ handũ ha bata mũno thĩinĩ wa Savannah, tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ ethĩ kwanza mũno nĩo tũroraga haha, tondũ no wone mũndũ nĩ oya mbeca athiĩ agũra gĩtanda, rĩu mũthenya ũrĩa akomete arĩikara agĩciragia, "Ndirĩhĩte gĩtanda gĩkĩ ngomeire." So nĩ tondũ wa kweheria ũndũ ta ũcio rĩ, nĩ twĩtaga nĩ tũmetaga tũkamathomithia nĩgetha mũndũ amenye kũhũthĩra tũbeca tũtũ oya. Hihi tondũ kwĩna andũ marakwĩra na rĩngĩ mahĩndĩ makorwo makĩigua ũhoro wĩgiĩ sacco yanyu, hihi nĩkĩ kĩu kĩa mwanya mũkoragwo mũgĩka mwĩ ta sacco kĩngĩgucĩrĩria andũ aingĩ, thengia gũkorwo mũgĩthiĩ atĩ mũrarogota mbeca? Nĩ maũndũ marĩkũ mũkoragwo mũgĩka ma mwanya matũmĩte mũkũrĩkane kuma na sacco iria ingĩ? Hena kĩndũ kĩngĩ twĩtaga m-banking. Haha nĩ harĩa ũngĩkorwo save na ithuĩ, kana ona ũtige mbeca harĩngĩ harĩa ũrutagĩra wĩra, rĩngĩ wĩna mũruti wa wĩra na nĩ ũkwendaga kũigĩre, twoka hau hau wĩra-inĩ gwaku, message nĩ yũkaga harĩa ũrĩkorwo, so nĩ ũrĩmenya atĩ mũndũ ũcio nĩ agũcĩvĩire. Ũndũ ũngĩ, no ũtũme mbeca ciaku na thimũ wĩ haraihu. Member witũ nĩ tũmũ encourage-aga rĩrĩa twamwĩra oke oe ihinda inene. Nĩ tweheririe fixed rate, atĩ nĩ twagũtarĩra mĩaka 3. Kwa mfano, nguoya rũni rũrũ, ngombo ĩno ngarĩha na mĩaka 3, na ũcoka wathiĩ wona mbeca ici tene. Nĩ tondũ wa gũthondeka maũndũ, member witũ oka acĩva na ithuĩ, acoke oe rũni, acoke athiĩ arũrĩhe tene, nĩ tũmweheragĩria interest ĩrĩa arenga. Hau nĩ haheaga mũndũ chance njega ya kwaga ihinda rĩtigathire arĩ na rũni, no ahota kũrĩha tene, akamenya hena kĩndũ gĩkweherio na interest yo mbere yuma nenge. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩra Akenya arĩa marakorwo makĩrorera, hihi mũkoragwo mũkĩoparĩtĩra rĩngĩ mwena ũrĩkũ, na hihi andũ mangĩenda gũkorwo rĩngĩ makĩmuona, hihi mũkoragwo mũrĩ o thĩinĩ wa Nanyuki, kana hihi nĩ mũkoragwo na branches ingĩ kũndũ kũngĩ? Savannah thaa ici nĩ tũhetwo rũtha rwa gũkorwo tũkĩthiũrũrũka bũrũri wothe, no branch itũ main ĩrĩ gũkũ Nanyuki, na nĩ tũrenda kũhingũra ĩngĩ Matanya. Tũkwambĩrĩria ũguo tũthiĩ tũthiĩte, no finally within time nĩ tũgũgĩkorwo tũkinyĩte bũrũri-inĩ. Rĩu ngwenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũthia, na mũno makĩria ũkĩraga mwĩrori kũrĩa angĩenda kũmuona, na hihi angĩmũbatara ekũmuona na njĩra ĩhana atĩa. Gũcĩva nĩ kwega, na mũndũ ambĩrĩrie ona kiu akoragwo nakĩo, we ona gĩbaũ ũkamenya koini ĩkwenda kũnyitwo ĩkaigwo wega. So niĩ nĩ ingĩhoya mwĩroreri wa Kameme ambĩrĩrie kũigithia arĩ o ũguo aihana, na kĩrĩa arĩ nakĩo akaiga, na ndakauge nĩ kũrĩ mbeca nini, nĩ tondũ with time mbeca icio tũnini tũnini twanyitithanio, arabu ũke Savannah kana ta sacco ta ĩno, tũkũhe kĩndũ kĩu maita matatũ, nĩ twambĩrĩria gũgũkũria kahora kahora. So nĩ wega mũndũ enjijoini na sacco, na haha ngũ welcome o mwĩroreri njijoini na Savannah Traders Sacco, na haha tũigĩte moko merĩ. Ũkorwo harĩa tũkoragwo tũrĩ thutha wa kana twĩ hakuhĩ na Keno, hena nyũmba ĩtagwo Emmanuel. Ũngĩũka hau Emmanuel building kana ACK, hau opposite nĩho Savannah ĩrĩ. So ũngĩũka, ofici citũ cirĩ hau. Tena nĩ tũkoragwo na Facebook page harĩa ĩtagwo Savannah Traders Sacco. Mwĩroreri no athiĩ hau ũguo na ahingũre na nĩ akuona maũndũ maitũ megiĩ Savannah Traders Sacco na products citũ. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuonera kahinda nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũrĩa mũrathiĩ na mbere gũkorwo mũgĩteithia Akenya gũthiĩ na mbere na njĩra ya kwĩigithia. Na mũno makĩria hau mũrathiĩ atĩ mũrakorwo mũkĩoya mbeca oro kũndũ oro kũndũ. Ũcio nĩ wĩra wa goro mũno na wa mwanya mũno. Tũgacokia ngatho mwĩroreri wakwa, ũrĩa tũkwĩraga nĩ atĩ kũmatha ti hinya ta kũramata kĩrĩa kĩoneku, na no nginya ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩigithia nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩonjorithia na njĩra ĩrĩa yerekereire. Na ĩyo nĩ kĩmwe kĩa kĩrĩa tũkoragwo twĩna tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrĩma kũndũ kũrĩa gũkuma kumia. Na mũno makĩria tũkĩamba gũikĩria, ngwenda tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ uge ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora nĩgetha ũgũteithĩrĩrie kũhĩga kĩwonjoria. Gĩcunjĩ kĩa 13.8 harĩ igana gĩa biacara iria nini nocio cihotete gwĩkomborera nyũmba. Ũndũ wothe ũrĩ ona kĩambĩrĩria ndwagaga kĩrĩkĩrĩro. Rĩu tũrete gũkorwo tũkĩrĩkia tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. No tũtanamba kũrĩkĩria nĩ ngũtigaga na thimo. Ũmũthĩ ngũkwĩra atĩrĩ, ona ĩrĩ mũrungu-rĩ, nĩ yũragaga nyũngũ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Tũũndũ tũu tũnini wĩkaga, either ũkoya 100, 200, 300 biacara-inĩ yaku, ona ũkiugaga nĩ manini, mũico-inĩ ũgokora biacara yaku nĩ yatuĩka ya gũthinĩkana. Gĩtũmi nĩ tondũ, ona ĩrĩ mũrungu nĩ yũragaga nyũngũ. Tũgũkiuga atĩa? Handũ-inĩ ha andũ othe matwa mũthenya ũmũthĩ ũtuĩke wa gũkinyanĩra, producer wa program ĩno ũgwĩtwo James Mũchai, tũgũkwĩra atĩrĩ, thiĩ na wega, tigwo na wega, Raria thayũ, itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ũrorĩma gũkũmia.